Imwe kwa imwe kuma wabici-inĩ cia ministry ya kĩgĩna barabara-inĩ ya Harambee, Minister wa kĩgĩna Professor Njũgũna Ndung'u erekeire mbunge-inĩ ya bũrũri etereirwo nĩ kĩbarũa gĩa gũtambũrũkia bajeti ya mwaka wa kĩgĩna wa 2024-2025 ũrĩa ũtanyĩtwo kwambĩrĩria tarĩki 1 mweri wa mũgwanja mwaka ũyũ nginya tarĩki 30 mweri wa gatandatũ mwaka ũkĩte. No atanauma wabici-inĩ cia ministry ya kĩgĩna gĩcanjama gĩkeyumĩria mũndũrũme makĩgeria gũkinyĩra ithandũkũ rĩa bajeti akiuga mũingĩ nĩ ũnogete no ndanaheo kanya gũthiĩ na mbere na gĩcanjama gĩkĩ, maabitha ũgitĩri makĩmũhuria tangi mahio. Ũgitĩri ũgacĩrithĩtio na njĩra nene, ngari ĩrĩa ĩkuĩte minista ũyũ wa kĩgĩna hamwe na ithandũkũ rĩa bajeti ĩgĩtongorio nĩ ngari ya kĩng'ora ya borithi na thutha wayo ngari ingĩ, nao maabitha ũgitĩri methaĩte mateng'erete marigicĩirie ngari iria ĩna minista ũyũ. Gĩkinya mbunge-inĩ ya bũrũri akamũkĩrwo nĩ spika wa mbunge Moses Wetangula na ũrĩa ũrĩ mũtugo, na thutha ũcio akanyitwo ũgeni nĩ atongoria a kamĩtĩ cia bajeti na kĩgĩna iria iranyitanagĩra nake gũthondeka bajeti. Akĩrĩkia kwamũkĩrwo, Minister Njũgũna Ndung'u hamwe na arĩa maratongoragia ũthondeki-inĩ wa bajeti makahũrwo mbica nyitĩte ithandũkũ rĩa bajeti makĩonania kũgemia mũthenya ũyũ mehumbĩte tai ndune hamwe na mahũa matune. Thutha ũcio Minister akanyitwo ũgeni wabici-inĩ ya spika mbere ya aingĩrĩte cikaro-inĩ gũthoma bajeti. Ona thengia wa ũgemu wa mũthenya wa ũmũthĩ, kĩũria kĩnene kĩrĩa gĩtigĩtwo ngoro-inĩ cia Kenya nĩ kana hihi bajeti ĩrĩa yarĩkia gũtambũrũkio nĩ kũmaguna kana ĩgũthiĩ na mbere na kũmaritũhĩria ũtũro. Ngĩribotera Inooro TV kuma mbunge-inĩ ya bũrũri, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwende wa Mũgwerũ.